sawa sawa. Kihana kimakone igomeire aikaria icigo cia Chepkurkur na kona maiti gicigo-ini kia obunge kia Mt Elgon kaunti-ini ya Bungoma thutha wa andu atatu kuuragwo na njira ya kuhurwo rithathi na angi ana kugurara uru. Aria marakuire ni muhuri biashara wi gatũ gicigo-ini kiu, ndereba wake oro hamwe na muteti umwe. So walipigiwa kwa iko magitariria makiria aria mareyoneire mungururi uyu ni maraugire gicanja giki kirambiririe thaa thita cia utuku riria muhuri biashara Robert Omar kuma gicagi-ini gia Chepkurkur hamwe na ndereba wake maroragirwo na njira ya unyamu, na thutha wa ogwo ekinai acio marethara na makiria ma ciringi 300,000. Undu uria utigite aikari a mwena uyu na kigagayo kinene ni moritie thirikari igacirithia ugitiri mwena uyu, makiuga ni ukoretwo uhotomete kwa ihinda. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV, njitagwo Wanjiru wa Njuguna.